kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti. Na muthenya wa omothe ni muthenya wa keri kana muthenya wa Jumaine tariki 22 mweri-ini wa July mwaka wa 2025. Na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation, na gatheti ya PD na gutuka imuni cia korosherero kidogo tore gatheti ya Standard kiego kinene ni horo wandikite horo igie thutha wa ruhonge rwa DCI rukoro rugikirwo na njira nene muno ni a Kenya kurumirira gwikiongono kwa mundu gwitwo Boniface Mwangi uria ni mureri wa ihoto cia andu. Ruhonge rwo rukoretwo rugitianiria thitango rire na rukoretwo rukiandikira mundu gwitwo Boniface Mwangi na igashenjio lo thitango iria mundu gwitwo Boniface Mwangi arakorirwo agikinyo igotine na cio muthenya wa ira ni ciegie gukorwo na rithathi mugaru na watho na ndeto no ituika atira korwo arakorirwo agishenjio ni ruhonge rwa DCI thutha wa akenya aingi muno korwo magiukirira ruhonge ruru undu mwe na ruhonge rwa thitango cia muingi na wetuika ati akenya no marakiuria ona ekwirwo acio angi 37 aria mena thitango teci Boniface Mwangi arandikirwo ri ona o mabatiro korwo magishenjerio makorwo makinyihanyihirio thitango iria magithitangitwo nacio. Ni gatheti ya Standard ya muthenya wa umuthi. Gatheti ya The Daily Nation ni aretie ndeto ikuhiriria oroyo irauga ati maitho mothe merekeirio kana maitho mothe ma a Kenya merekeirio ruhonge rwa magoti ni rwa judiciary na a Kenya aingi mena muhoko ati rukorwo kirugama thiini wa ithenya ria kihoto kia aria matwaritwo thiini wa magoti mena thitango igitiganite ati ni thitango cia wikinae, thitango cia terrorism. Bisha ni horetwo ya mundu gwitwo Boniface Mwangi karatathi gaka kabere ka gatheti ya The Daily Nation akenete muno na utuika akenete akihingeirwo na arahingeirwo kanyumba kore igoti-ini kuna agitwaretwo kuri mwena wa Kahawa kuri arari na thitango cia gukorwo anyitanire wega kana akoretwo akinyitanira na ekinai na wetuika ati ni arakorirwo agicenjerio thitango ciake na arakorirwo akirekererio na bodi ya shiringi milioni 1 na cira wake ni akorwo githikiririo thutha wa thikũ cigana na mweri-ini wa kanana o mwaka uyu turi. Aria makoretwo makiagagio ni thirikari ari hamwe na atongoria a mugithaniro undu mwe na arurungani na arwereri a ihoto ciao mundu makoretwo makihorwo kana makirekererio na bail undu mwe na bodi nene na wetuika ati ndeto ino ni ikoretwo ikihinyiriria aingi ao aria matena mbeca ta ici na akenya makorwo makiuria thitango ici cia aya 37 toko tuigwa thiini wa gatheti ya The Standard ikorwo ikinyihanyihio na makorwo makirekererio na bodi nini. Gatheti ya PD ni tariirie ohoro igi ngwataniro ya mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Ngwataniro ino yao ni tumite gukorwo kwina ngucanio na kuinaina thiini wa kiama kia ODM tondu kuna guteka ati aria makorwo thiini wa kiama kia ODM kana ateti aria makorwo thiini wa kiama kia ODM mena ngucanio ya no korwo kioya ithenya kana makorwo makiuria mathenya ma aria makorirwo makioyo ni thirikari na makorwo makiheo iturwa thiini wa thirikari ino ya urumwe. Twajie na gatheti ya Standard. Gatheti ya Standard erauga ati thirikari ni gwagwete na gutigwo ikonotete thutha wa thitango iria akoretwo ikiandikira mundu gwitwo Boniface Mwangi gukorwo ikikobofana kana gukorwo igikinyihanyihio ona thutha wa akenya gukorwo magitetia thitango ici cia Boniface Mwangi iria akorwo agituika ati ni arakoretwo agithitangwo no horo wigie kunyitanira na ekinai na gwatuika ati riu ni arakorirwo kinyihanyihirio thitango ici na arakorwo akirekererio na bodi ya shiringi milioni 1. Wabici ya thitango cia muingi ni Office of the Director of Public Prosecutions iria itogoragio na mundu gwitwo Renson Igonga ni rakorirwo igicenjia thitango iria irathitangite Boniface Mwangi nacio iranyihanyihio na thutha mutheri arakorwo akirekererio na igoti na arakorirwo akirekererio na shiringi milioni 1. Mwambururuko wa akenya uronania ati thirikari ni nakorwo igitigira akenya ne kanjia kwagagia undu mwe kuherithia aria maroneka hihi makimiukirira na honge cia ugitiri nicio irakihũthĩka thiini wa ndeto ino yothe. Boniface Mwangi undu nakorirwo agikinya igoti-ini muthenya wa ira humbete hudi yandikitwo Team Courage kana timu ya ushaba arakinyirwo igoti-ini kuria arambiririe gukorwo akianirira akiugaga ati thirikari ino ni ya goons na atongoria aya ni orangitaga goons akauga ati mabati gukorwo magikio thiini makorwo makinyitwo maikio thiini na makorwo makiohwo na arongerera kuuga ati thirikari ona ngigeria atia ndigikorwo igikiria akenya othe ona korwo ni kuraga ndingiuraga akenya othe mathiregia biu. Thutha wa Boniface Mwangi gukorwo gicenjerio thitango wabici ya thitango cia muingi ya ODPP ni rakorirwo ikirekereria ndumiriri na akorwo igitariria ciegie gucenjio gwa thitango icio igoti-ini riria Kahawa ni kwa mundu gwitwo Boniface Mwangi aragikinyetio na agikinyia kuu ni arakoretwo agitwaritwo kukane kurani na andu aingi muno na aya aingi ao marari arwereri a ihoto cia andu aria marakoretwo makihumba nguo ciina marangi ma bendera ya Kenya aria makorwo makioha bendera ya Kenya mutwe na ngingo aria marakorirwo magekiri aingi muno kuria matanakorwo makiganira igoti-ini ona amwe marakorirwo magiikara na kuja na kuringana na seneta wa Busia wetagwo Okia Omtata ikinya ria thirikari gukorwo ikihuthira watho wakorwo na itoi guthitanga
gũthitanga arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ mũgarũ na watho na agacoka akongerera akauga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya ũgwati mũno. Na gũkĩũngano kwa mũndũ gũtwo Boniface Mwangi kwahanĩkire thikũ nini tu thutha wake mũndũ gũtwo Boniface Mwangi mena mũrunawe wa kuma kũrĩa mwena wa Uganda kana bũrũri wa Uganda wĩtagwo Agatha Atuhaire makorirwo makĩandĩkithia cira thĩinĩ wa igoti rĩa East African Court of Justice na makorirwo magĩka ũguo magĩthitanga bũrũri wa Tanzania kũrĩa makoretwo magĩkinyia thikũ cigana na hĩtũku kana wiki cigana na hĩtũku na makoretwo makĩnyitwo kũrĩa mwena wa Tanzania magĩkorwo makĩnyitwo mĩgwate makĩherithio na magĩkorwo makĩhamũrithio kuma bũrũri-inĩ ũcio na magĩcokio gũkũ kũrĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. Na hĩndĩ ya kũnyitwo mĩgwate kwao makoretwo mekinyĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania na makoretwo magĩthiĩ kũrũmĩrĩra thitango o ũndũ ũmwe na cira wa wĩkinaĩ ũrĩa wakoretwo ũgũmĩire Tundu Lissu ũrĩa akoragwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania. Rĩrĩa magĩkinyirie kũu nĩguo makorirwo makĩnyitwo mĩgwate na makĩherithio na magĩcokio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya makĩhamũrithio ĩmwe kwa ĩmwe. Na kũringana na Hussein Khalid nĩ mũtongoria wa Vocal Africa gwĩkio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Mwangi no igeria tũria thirikari gũkorwo ĩkĩgeria gũkiria aria marakorwo makĩmĩũkĩrĩra. Mwena-inĩ wake gavana wa kũrĩa mwena wa Siaya etagwo James Orengo augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno thirikari kwagagia ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩkĩgeria gũkiria arĩa marakorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũno arĩa makorwo makĩrũĩrĩra haki cia mũndũ matongoretio mũndũ gũtwo Mr Boniface Mwangi hamwe na mbeũ njĩthĩ angĩ aingĩ na thitango ici ciragĩtwo cia terrorism. Ongerire kuuga atĩ Akenya nĩ makoretwo makĩongongererekwo kana marakorwo makĩongongererwo kuya nĩ thirikari nĩ tondũ wa ũnyiti mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere o ũndũ ũmwe na njũragano cia Akenya arĩa kũragĩtuĩka atĩ makorwo magĩkuĩra moko-inĩ ma borithi. Na kũringana na mũkenya ũmwe ũretwo Levi Munyeri mũtambo-inĩ wake wa X arakorirwo akiuga atĩ maitho-inĩ ma thirikari yacũthĩrĩria wega ĩrona atĩ mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi o ũndũ ũmwe na anake arĩa makoretwo makĩrũrũngana kana makorirwo magĩikio ngono makĩrũrũngana kũragĩtuĩka atĩ maitho-inĩ ma thirikari Boniface Mwangi na anake aya matirĩ na ngũrani na arĩa makorirwo magĩtabania njũragano mwena wa Westgate no arakĩaragia na kĩnyũrũri. Nake mũini wĩtagwo Henry Ohanga rĩtwa rĩngĩ etagwo Octopizzo augĩte atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kwagagia ahũranĩri a ihoto cia andũ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda na akauga atĩ Akenya ti akĩiguo thirikari ĩreciria kauga na gĩthũngũ Kenyans are not stupid. Angĩ makoretwo makĩmenereria gwĩkio ngono na thitango cia wĩkinaĩ kwa Boniface Mwangi ũndũ ũmwe na anake angĩ nĩ wakiri wĩtagwo Julius Meiri ũrĩa augĩte atĩ thirikari nĩ kũgeria ĩrageria kwenderia guoya a Kenya. Ũngĩ warĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Mohamed Hassi arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Tourism Federation ũndũ ũmwe na angĩ aingĩ nĩ makoretwo makĩmenereria ndeto ĩno ĩgiĩ gwĩkio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi ũndũ ũmwe na andũ angĩ na ateti magĩtiganĩte na makorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ etagwo Igonga akoretwo agũmĩirwo mũno kana akoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ Akenya na aroneka atĩ we nĩ arakorwo akĩhũthĩka nĩ thirikari harĩ gũikia kana harĩ kũguoyohia na kwenderia Akenya guoya nĩ rĩragĩtwo na gĩthũngũ Criminal Justice System LSK. Ĩno nĩ Law Society of Kenya ĩrĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Faith Odhiambo yugĩte atĩ nĩ gũkorwo akĩambĩka cira kũrĩa igoti-inĩ na ĩrenda gũteanĩrio kwa macira ma wĩkinaĩ nĩmo ma terrorism kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩikio thĩinĩ. Akenya aingĩ mũno makoretwo magĩikio thĩinĩ, angĩ nĩ marekereirio na bodi na angĩ matirĩ marakorwo magĩkinyio igoti-inĩ gwĩtuĩka atĩ macira maya mabatiĩ gũkorwo magĩteanĩrio one kũringana na LSK Law Society of Kenya. Tũgĩcokeraria rĩ tũmenye nĩ angĩ arĩkũ acio marĩ thĩinĩ arĩa mena thitango igĩtiganĩte matwaretwo thĩinĩ thutha wa gũkorwo makĩnyitwo thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakoretwo ĩkĩoneka kũrĩ tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Alright, nĩ tũgĩcokagĩrĩria nyambe ngũririkanie atĩ mũtu wa ngima mũtu ũrĩa mwega mũno nĩ wa Nice Extra Premium. Ũyũ nĩ mũtu wĩna vitamins o ũndũ ũmwe na minerals wona warugĩra family yaku. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno ũratigĩrĩra atĩ family yaku nĩ yakorwo ĩgĩkenera ngima thaka mũno ĩna indo iria ciothe mwĩrĩ ũbataire. Ũyũ mũtu ũthondekagĩrwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mwea, Embu na Meru. Na ũngĩenda ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ 0729661667 kana 0755 200 0725200197. wona weko gwo nĩ kũmenya maingĩ makĩria megiĩ mũtu ũyũ mwega mũno wa Nice Extra Premium. Andũ nyũmba tathikĩrĩria Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena
na hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Iria Colgate hapo umothe iri ironekana nduka-ini yo igukuhireirie Kameme we wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire mwetu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamboige. Alright, gukurikania kole mwena wa Naikuru turaturona username investment remena broti kore na kuru Opal Estate no ndagika kana ni prior ni broti very prime shidagika mirongo iri kuma town ya Naikuru mita na igana nimwe peke yake kuma farafara ya guthi kole mwena wa Rogai 1/8 okenegero na thogora wa gutumira wa 650,000 Kenya shillings ishino ole he hau kana ole he na thiko mirongo 3 nigino ole he besha na mili 12 ukakorwo gikia bia cia kushiriki ngiri mirongo 8 ici ni cia kubuka broti ya kuria korekeo ni mundu ngiri hagia okahora na ici ciothe besha ci hamwe na cia taito odo mona stamp jute goko ne kugati gutire besha igi wakorogetio ne kodo kwina mai kwina thitima odo mona farafara jenga na common area goko ne kodo gya kamucie waku kana wake nyumba cia biashara ugenda guthie kuma turaga mundu o muthenya no rabata rokoroke book muthenya wa gugitwaro kana ko book site visit okoroke de SMS wandike mugodo tume kore 20321 kana hore 0725 0725000 0725 ne vinashara na ndagika mirongo 47 mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakuihorera mataha ma njahi waithaka wa Jeni mataha ma njugu John Njagi mataha ma githeri Joyce wa mama mataha ma meji Kariuki wake arutara mataha ma njugu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri ni rwimbo na mwago uria ugakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri kenda wa kanana kuma thaa 8 gura tigiti waku kuhitukira star 672 star 55#. kameme kayo kamuigi tugithathaura magatheti tucoke thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi no nyambe nguririkanie urenda gukorwo giaka mucii waku wa guikara hini ukoretwo githumbuka muno wendo kamake kinye kuria gwa KCB tondu mena mortgage financing eno marakohe 105% magakonegeria bia iria ciothe urabatara na magakuongerera 5%. Ici 5% ni cia indo ta valuation of undu mwe na insurance legal fee na maundu macio mangi mothe na makonegere mbeca ici makonegere miaka 25 gukorwo kiriha mortgage eno yako wakorwo kiriha okahora kiandike kiugo mortgage tumekore 22522 andike kiugo mortgage tumekore 22522 kana hore 0711 087 087 kana 0732187000. Gatheti ya Standard tokotora rohoro egie onia LSK kiariti kaugate thitango cia aria maiketio thiini ikoro kinyihanyihio na age makoto magikio thiini mena thitango igetiganite na mundu gwitoka Wanjiro etagwo Peter wa Kenya njui wa Wanjiro oyo kuragitweka ati na koretwo akinyitwo kuri tariki thutha wa tariki 25 mweri ucio rahitukire na gwetweka ati ka Wanjiro arakorwo agicukerwo ati ne akorirwo agithagathaga na ekorwo agituma ukorwo kwina uthukangia na gucinwo kwa wabici cia utungata wa muingi kuri mwena wa Kikuyu na ndari wiki makorwo makinyitwo na gutwarwo thiini mena mundu gwetwo Sera Wanjiro wa Thiga ona kethitango no icio ati ne akorirwo agibanga na guteithiriria thiini wa gucinwo kwa wabici cia mwena wa kuri mwena wa Kikuyu kuri June tariki 25 agena omena thitango igetiganite taria makorirwo makinyitwo ni wa gucina kana magikuirwo tena makorirwo magicina Mawengo Police Station ni hamwe na Kennedy Oluoch Nicholas Otieno Tofik Owit Mohamed Mdogoto Michael Omondi Opio David Bill Clinton Otieno Robert Oko Obala Samuel Ouma Othiambo na Eric Obuga Osumba acio niagi magomeirwo ne thitango cioko atene machinire Mawengo Police Station neketoro rogano rogethini wa gatheti ya The Standard. Kennedy Kalombotole ni mwikuirwo munene muno wa njuragano kana kuragwo kwa mundu gwetwo Edward Maigindegwa na Edward Maigindegwa arari murwaru thiini wa thibitari ya Kenyatta na kuri muthenya wa ramithi muthenya wa kiumia kihituku muthenya wa Thursday kiumia kihituku kuri tariki 17 niguo kurekoirwo ati Kalombotole Kennedy ni akorirwo
akiuraga murwaru onge thiini wa thibitari ya Kenyatta wetagwo Edward Maige wa Ndegwa na rĩtiro rita rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Kalombotole gũkorwo agĩtabania njuragano thibitari-inĩ ũyũ wa Kenyatta tondũ mĩeri 5 mĩhĩtũku Kalombotole nĩ arakorwo agĩkwĩrwo atĩ nĩ akorirwo akiuraga mũndũ ũngĩ na akorirwo akĩmũragĩra o ward ĩyo ĩretwo Ward 7B. Kiuria kinene ri ni mundu gwitwo Kennedy Kalombotole ri no Kennedy Kalombotole kurerikana ati ndari andu ao ona kibandi ndari ndoikaine kuria aumite tondu kuragituika ati Kalombotole akoretwo agĩikara thĩinĩ wa thibitari ũyũ wa Kenyatta kahinda-inĩ ka mĩaka 3 years noko nĩkuo akoretwo agĩikara mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte mĩaka 3 kũrĩa akoragwo akĩinũka agacoka arekererio ningĩ akawacoka thĩinĩ wa thibitari ũyũ wa Kenyatta maita merĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩgũkoretwo kwĩna njũragano thĩinĩ wa Kenyatta Hospital thibitari wa Kenyatta na Mwikuirwo munene ti ũngĩ Mwikuirwo munene nĩ mũndũ gwĩtwo Kalombotole. Njũragano icio ica ikuhĩ kana ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka ĩrahanĩkire kiumia kĩhĩtũku tarĩki 17 kũrĩa thutha wa gũcererwo nĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba yao mũrwaru wĩtagwo Edward Maige wa Ndegwa acokire akiũragwo ndagĩka o nini tu mũndũ ũcio wa mũcereire wona ainũka na ũrĩa wacokire kuona maũndũ maya mothe nĩ mũthambia ũmwe ũthambagia kũu wodi-inĩ icio ũrĩa wakorirwo akiona thakame na ĩkorwo agĩtana na thakame no ona yarũmĩrĩrwo wega ũkoneka atĩ he makinya makoretwo mena thakame mũndũ akinyanga thakame acoka agakinyũkia gathiĩ ũguo na ona yarũmĩrĩrwo yathire o nginya harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole arĩ na ũkĩoneka atĩ slippers ciake nĩcio ciarĩ na thakame na ona thuthuria wana mathuthuria makiona atĩ kahiũ karĩa gakoretwo kahũthĩkĩte kũraga mũndũ gwĩtwo Edward Maige gakoretwo kohetwo na gloves iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thibitari na gakanyugutwo gaikĩrio ndirica-inĩ o harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole aikaraga. Edward Maige akinyĩtwo thibitari ũyũ thikũ 5 mbere ĩyo kũrĩ tarĩki 12 agĩcoka gũkĩũragwo thikũ 5 thutha ũcio na kũringana na riboti ya thibitari wa Kenyatta Kalombotole akinyirio thĩinĩ wa thibitari ũyũ na gũkoma thĩinĩ wa ICU kũrĩ November ya mwaka wa 2022 November 2022 nĩguo Kalombotole akinyirio thĩinĩ wa thibitari ũyũ na agĩtwarwo kũrĩa ICU kũrĩa akomire na agĩkorwo agĩgĩtangĩkĩrwo thutha ũcio nĩ akorirwo agĩthamirio thĩinĩ wa general ward na kũringana na CEO wa thibitari wa Kenyatta tagwo Dr. William Sigilai augĩte atĩ Kalombotole athire na mbere gũikara thĩinĩ wa thibitari ũyũ kuona atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wakorirwo akĩyumĩria wao ona thengia okorwo thuthuria ũgĩkwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonekete wa family yao kũrĩ June mwaka mũhĩtũku June 2024 thibitari ũyũ wa Kenyatta nĩ wakorirwo ũkĩmwethera handũ ha gũikara tondũ nĩ akĩhonete na wamwethera handũ ha gũikara nĩ akorirwo akĩheo handũ ha gũikara nja ya thibitari ũyũ no kũrĩ December o mwaka ũcio ũrahĩtũkire mũndũ gwĩtwo Kalombotole nĩ acokire o thĩinĩ wa thibitari ũyũ kũrĩa acokire ena nguraro kana ena ndwari na agĩkorwo agĩikara thĩinĩ wa thibitari ũyũ o nginya January ya mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2025 kũrĩa akorirwo akĩheo rũtha nĩgetha ainũke no wona erwo ainũke aregire ogĩa biũ na kiuga kũu ndarauma itũmi nĩ irĩkũ itũmi itirĩ ciamenyekana nginya mũthenya wa ũmũthĩ na thengia okorwo agĩkwĩrwo atĩ nĩwe wakorirwo akĩũraga Gilbert Kenyua wa ũrĩa nĩ mũthuri wa mĩaka 40 kũrĩ tarĩki 7 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa thibitari ũyũ kũragĩtuĩka atĩ no kuo araikara na ndarĩ oerwo makinya ona marĩkũ ma kĩwatho. Gilbert Kenyua onake oragĩirwo o ward ĩyo 7B na kahiũ karĩa gakorirwo akĩhũthĩka thĩinĩ wa kũmũraga konekire nja ya ndirica harĩa mũndũ gwĩtwo Kalombotole aikaraga na kũringana na CEO ũcio ndakwĩra wa Kenyatta tagwo Dr. Sigilai arauga atĩ DCI nĩo makorirwo makĩmwĩra kana nĩo makorirwo makĩmũtara amwĩtĩkĩrie aikare thĩinĩ wa thibitari ũyũ tondũ gũtirĩ andũ ao makoretwo makĩyumĩria. Ciũria nĩ irakorwo igĩthiĩ na mbere kũrio nĩkĩ kĩngĩtũma agĩkorwo Kalombotole nĩwe warĩ Mwikuirwo munene thĩinĩ wa njũragano ya mũndũ gwĩtwo Gilbert Kenyua akorwo no arathiĩ na mbere gũkorwo agĩikara thĩinĩ wa thibitari ũyũ na gũtirĩ makinya ona marĩkũ makoretwo makĩoywo ma kĩwatho no kũringana na DCI kũragũtuĩka atĩ DCI nĩ marĩkĩtie wĩra wao na makeneana bairo kũrĩ wabici ya thitango cia mũingĩ nĩyo ODPP no ODPP kana wabici ĩno ya thitango cia mũingĩ ĩgĩcokia bairo ĩno kũrĩ DCI atĩ nĩgetha makorwo makĩongerera ũira thutha wa kũragwo kwa mũndũ gwĩtwo Ndegwa Kalombotole nĩ akorirwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa kĩbera mbere ya jaji wĩtagwo Daisy Mutai ũrĩa akorirwo agĩethana mũndũ gwĩtwo Kalombotole ahingirwo Kilimani police station thikũ
ingi inya iria iroka nigetha ukorwo kwina uthuthuria ukorwo uri urathina mbere ukorwo warika wa kuma thibitari ya Kenyatta odumwe na thibitari wa Nairobi Women's Hospital kuria akoretwo agikirigitirwo na ona thengia Kalombotole gukorwo agikinywo igoti-ini ndanakorwo kihingũrĩrwo thitango oneriku na gona itweka ati DCI ni marakorirwo makihoya thiko ingi 21 nigetha makorwo marikia uthuthuria wao na kuringana na Corporal Bernard Mwangi uyu ni umwe wale marakorwo magithina mbere ukorwo magithuthuria cira uyu wothe arauga ati DCI matire marahota kumenya mundu uyu kuria aumite Kalombotole ndoikaine kwao niku ndoikaine andu ao ona nginya ndari kibande ona kiuria ni kirorio kana Kalombotole maritwa maya araheana ri ni make kana no makwigirira rugano rukandiko thiini wa ngatheti ino ya The Standard turore ngatheti ya The Daily Nation na njiragu hitukirikia na ngatheti ino ya The Daily Nation iraria horo egie maitho mothe ma Kenya ukorwo maroretio kuri ruhonge rwa magoti ni ruhonge rwa judiciary na kioneke kana hihi ruhonge ruru ni rukorwo kirugama na kihoto kia aria maroneka makiagagio ni thirikari ni ndo akorwo hi makenyitetwo na makorwo magitwara igoti-ini mena thitango cia wikinaĩ na githugeretwo terrorism wiyathi wa ruhonge ruru ni ukorwo ukigerekwo ni ukorwo kiruru wega na ukorwo kioneka hi maundu maya makorwo magithiatia maciri-ini maya makorwo aya maikitio ngono na makorwo magikinywo igoti-ini. Boniface Mwangi niwe urari wa thutha biu kana ica ikuhe muno ukorwo agikinywo igoti-ini na rakorire kinywo kuo muthenya wa ira ni rugano tuona thiini wa ngatheti ya The Standard na wetweka ati cira wa mundu gwetwo Boniface Mwangi ugakorwo ugikigwetwo tariki 21 mweri wa kanana niguo ukorwo ukiheanwo mwerekera Onoyo kitenthiko onini tu thutha wa minister wa ugiteri mundu gwetwo Kipchumba Murkomen gukorwo akiuria magoti makorwo makioera ekwirwo aya makinya marito na Murkomen nyerega gutetia cash bail ire akorirwo kiheo Mwikuirwo umwe wa hithukiire thibitari umwe kuri mwena wa Gitengera agetwarwo igoti-ini cira wake oikorwo ugikigwetwo na wona wagwetwo agikorwo akirekererio na bail ya ciringi 50,000 ire yatumire mundu gwetwo Murkomen akorwo akinegena na kiuga ati iyo cash bail nini muno no thiini wa katiba article 49(1)(h) yugete ati mundu o wothe oiketio ngono ena kihoto ya ukorwo akirekererio na igoti arekererio na bond kana arekererio na bail eterire cira wake ugakorwo githie na mbere matuko mana hau thutha na magana maingi muno mabeho njethi na makorotwo magikio ngono gatagati ka June tariki 25 nginya July tariki 7 gatagati ga tariki 25 mweri muhituku nginya tariki 7 mweri uyu turi ne makorotwo magikinyo igoti-ini na ukorwo makirekererio na bail ya gatagati ga ciringi 50,000 kwambata nginya ciringi 100,000 kuri July tariki 9 andu 100 ria 11 aria makorwo magikio ngono kuri mwena wa Laikipia na makorwo magikinyo igoti na magikinyo igoti-ini na o mundu kana o Mwikuirwo akorwo akirekererio na bail ya ciringi 50,000 kwina andu angi 125 makorwo magikinyo igoti-ini kuri mwena wa Makandara na aya makorwo makirekererio na bail ya ciringi 5,000 o mundu July tariki 11 MP wa Manyatta mundu gwetwo Gitonga Mukonji mena age na andu angi aiganona na makorwo makirekererio na igoti na makorwo makirekererio na igoti na cash bail ya o mundu ciringi 300,000 kana bail kana bond ya ciringi 1,000,000 marekererio na cash bail ya 300,000 kana bond ya ciringi 1,000,000 o mundu na wetweka ati makorwo makihingirwo kahinda ga thiko ithatu. MP wa Naivasha Jane Kiharanake kimeketu kunena igoti-ini na nakorirwo akirekererio na bond ya ciringi 50,000 cira wake ni wakorwo agithie na mbere na tukirikina ngatheti ino ndagika o imwe tu ndagika o imwe thiini wa ngatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere hena ndeto yandikitwo ati riu ni kurekwirwo ati kwata gukorwo kwina Shakahola 2 kuratwika ati kuri mwena wa Shakahola handu haretwo Binzaro riu ni koroneka kana ni kurathuthurio uhoro wegie mathomo megie dini mathomo maregenyuku megie dini kuragitwika ati kuri mwena wa Shakahola kwina Shakahola 2 kana kwata gukorwo kwina Shakahola 2 tondu kuratwika ati ni kuririkana hindi ya Shakahola 1 kana hindi ya Shakahola andu makiria ma magana manene makorotwo magikoirwo ati ni makorwo magikua mwena ucio wa Shakahola thutha wa mathomo maregenyuku ma kidini riu kuragitwika ati uthuthuria no athie na mbere thutha wa miri makiria ma ina ukorwo yonekanite handu haretwo Binzaro na gwetweka ati amwe aria marakioneka thiini wa gicigo giki kia Binzaro kana marakorwo makinyitwo mwena wa Binzaro mari mwena wa Shakahola kuri andu magana mana makuire magicoka kwao mucii no kuragitweka ati ndagika ino ni macokereirie na ni amwe aria marakorwo makinyitwo kuri mwena wa Binzaro na rugano rwandikitwo thiini wa ngatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere na hau ni hoto gukinyia maria mari thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi maingi ni thiini wa mohoro maitu maria maroka Oguo niguo kuri. Alright, mitambo-ini ya